Riboti ĩno. Nĩ igongona rĩa gũkũngũĩra mĩaka 70 ya ngwatanĩro ya atumia ya maendeleo ya wanawake rĩgĩtabanĩrio kaunti-inĩ ya Kisumu. Na haha ũtongoria wa atumia ũteti-inĩ wa bũrũri wendekithio, kĩama gĩkĩ gĩkiuga kahinda ka atumia kwĩrorera ũteri matarĩ thĩinĩ nĩ kahĩtũku. Nĩ rĩendekithia rĩkindĩrĩtwo nĩ mũtumia wa Raila Odinga nĩwe Aida Odinga, akiuga atumia matibatiĩ kwĩmena kana kwĩyona ta matakinyanĩirie ikĩro-inĩ cia ũtongoria wa bũrũri. As a woman, you are a full human being. You are a full human being with proper brains. You are not second class person on this earth. Nake mũtongoria wa NARC Kenya Martha Karua na mũmbunge wa Murang'a Sabina Chege arĩa nĩ amwe a arĩa marekinyĩtie mbere ya kamĩtĩ ya mwanya ya gũthũrima na kwendekithia mũndũ ũrĩa ũngĩtuĩka mũnini wa Raila Odinga, makĩũria atumia othe bũrũri-inĩ kũnyita Raila Odinga mbaru kuona thirikari ya Raila nĩ ĩgekĩrĩra maũndũ ma atumia. Mimi kama mama ambaye ametoka kwa mlima, tambua tulianza hii safari 2013. Ile kazi tulifanya between 2013 na 2017, you cannot compare after handshake. Ile kazi Uhuru ameweza kufanya kwa sababu ya kushikana mkono na baba Raila Amolo Odinga. Inawezekana hata kati yetu iko wamama wako mlengo ingine. Hiyo ni haki yako, hatuwezi pigana na wewe. Lakini tunaweza kukuomba utusikize tu kidogo. Ndivyo ukienda nyumbani ufikirie, na kesho tukiongea na wewe utakuwa umesonga. Hii kitu ya pili jameni, mtupatie ya umma. Na hii ni kuomba, tunaomba. We are not, Sabina said it and I echo those words. Tunaomba tukisema kuna ile very unique problems ya mama ambaye tukipatia nyinyi, these are our sons, they are our fathers, they are our children, they are our, nyinyi ni kila kitu kwetu. Ngwatanĩro ĩno ya atumia yugĩte nĩ ĩgũtabania igongona rĩrĩ kaunti-inĩ ya Nairobi gũkũngũĩra makinya marĩa atumia makinyũkĩtie ũtongoria-inĩ wa honge ngũrani cia bũrũri. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Helen Maina. With us today, my name is Susan Owino. Wini wauga tũthiĩ break na ndigũkararia no kwĩhoya ngwĩhoya mwĩroreri wa Inooro TV ũnjĩtĩkĩre twambe tũhũmũke oro hanini tũgĩcokereria tũrore mangĩ maingĩ. Niaje, unajua juzi nilisikia kuna politician fulani alisema kitu controversial sana. Lakini si unajua vile watu saa zingine hupenda kuongeza chumvi kwa story. Mimi nilikuwa nataka kujionea mwenyewe nisidanganywe. So ngoja kiasi. Yes. Sasa mimi sikungoja kuambiwa. Nilipata the full story hapa hapa kwa simu yangu kupitia app ya Citizen Digital. Hata wewe unaweza pata hii app pia. Unataka nikuoneshe? Hey. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Thank you very much. Ĩno nĩ ndũmĩrĩri kuma Anchor Premier Land tũgĩcokeria ngatho aigithia othe arĩa magũrire Mamlaka Phase 1 na Phase 2 kũrĩa Maridi. Nĩ tũtumũrĩte Mamlaka Phase 3 mũgũnda ũturumĩte Sabaki River. Gũkũ no ũkũrie hash avocados, mangoes, passion fruit, korosho na indo ingĩ nyingĩ. Ĩka ĩmwe ĩturumĩte rũĩ nĩ 250,000 na nĩ zero deposit. Ũrabatara o kũrĩhaga 20,000 o mweri kwa ihinda rĩa mwaka mũgima. Andũ 10 a mbere kũbook nĩ maraheo voucher ya SGR return ticket na site visit ni every Saturday. Anchor Premier Land Solutions Limited, your premier investment partner. Madam, si unanukia poa kama asubuhi fiti. Na nitanukia vizuri hivi kutoka asubuhi hadi jioni. Juu with new Ariel Lavender, nitabaki fresh siku nzima. Msafi na mwenye harufu ya kuvutia. New Ariel Lavender, usafi fresh wa kukawia kwa muda mrefu. Yani ni usiku na bado unanukia vizuri tu kama ngware. Mwega njitagwo Paul Waiganjo guku ni Juja Farm athi kana Ruiru East kuria Brico Homes Limited tukureheire project njeru muno itagwo Blue Sky Phase 12 broti cire na ready title deeds. Thogora ni 485 na deposit ni 100 balance urihe na mieri 6 na wariha 50% no wanjie gwaka tondu mae na thitima mathukuru thibitari iri o mugunda-ini onacio barabara no rami irathie na mbere gwikirwo. Kwa uhoro makiria tucerere Jewel Complex Roysambu second floor kana utuhurire thimu namba 0721077077. Brico Homes Limited, a touch of fulfillment. We all start differently, but we can all start with the strongest protection. Because some start early, others start late. Some from little homes, others from big ones. Some start together, or all on their own. It doesn't matter how you start, as long as you start strong. With new Colgate's Maximum Cavity Protection. Now with fluoride plus arginine for 4 times more strengthening power. So that you can give them the strongest start to their day. Colgate. Start strong. Stay strong. Lipa Mia. Jenga papo hapo ni mufango mweru nyua wa Top Care Land Investment Limited haria wariha broti shiringi 100,000 ugetekerio gwaka hau hau icio ingi turikanire mugunda uyu turawita Juja Paradise. Broti ici ciĩ gũkũ Juja haha nũgamĩte naguo thogora rĩ nĩ gũtinangia tondũ tũthiĩte thĩ nginyagia 495,000 only. Riha 100,000 wĩtĩkĩrio gwaka hau hau. Tũcerere Ruiru Greek Towers first floor kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0748 705 405. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. Kanitha wa IPCK Organizing Committee na His Grace Archbishop Dr. David Kiruthi Gatimo aiyũirwo nĩ wendo wa Ngai nĩaramũnyita ũgeni igongona-inĩ rĩa homecoming gũcokia ngatho na kũgũra ngari ya ũtungata. Igongona rĩrĩ rĩgekĩrwo kanitha-inĩ wa AIPCK Karĩmĩnũ Jumapili tarĩki 15 mweri wa 5 mwaka ũyũ kwambĩrĩria thaa 3 cia rũcinĩ. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria hũra thimũ 0722 935 920. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial star 236 hash today to start using ViewPay cashless. O rĩngĩ tũgacokereria na nĩ ngatho nĩ gũkorwo mĩtambo-inĩ. Tũgĩthiĩ na mbere, maabitha a borithi a Thika nĩ marethana na ekwĩrwo anana arĩa marorire kuma ceceni-inĩ ya borithi ya Thika kaunti-inĩ ya Kiambu. Agĩkĩra ũhoro ũyũ mũkonde, kamanda wa gĩtarũ gĩa gatagatĩ Manase Musyoka augĩte ekwĩrwo aya arĩa maragwetanĩtio na ngero cia ũici wa kũhũthĩra gĩthũri nĩ maretharire me kenda, no ũmwe wao nĩ aranyitirwo. Wangari Maria wa Mũigana ĩna riboti ĩno. Ceceni-inĩ ĩno ya borithi ya Thika kaunti-inĩ ya Kiambu nĩkuo ekwĩrwo kenda marahingĩrĩtwo thero-inĩ ĩmwe metereirio kũhingũrĩrwo thitango cia ũici wa kũhũthĩra hinya. Alan Njogu, Charles Nyaga, Eric Gige, Livingston Mwangi, Arthur Kavemba, Banton Kagũkũ, Francis Mwangi na John Bogua na thaa 4 cia ũtukũ mareta mũthigari ũrĩa ũrarĩ wĩra wa ũrangĩri wa ũtukũ makĩmũhoya rũtha rwa gũtwara ũmwe wao kĩoro makĩyugithia ndaraiguaga wega mwĩrĩ. Immediately after opening, they overpowered him and took away keys from him and opened the door, and the 9 of them escaped. Rĩrĩa arahotire gwĩteithũra kuma moko-inĩ ma ekwĩrwo acio, abitha ũyũ arahuhire kĩng'ora na mbu yake ĩretĩkwo nĩ maabitha angĩ na maraguthũrana na ekwĩrwo aya arĩa marambĩtie gwĩthara na ũmwe wao arombwo moko. After raising the alarm, okay, the other partner came in because he was not far. And of course, in our police facilities, we have the duty officer at night who is there 24/7, and many other officers. We have station guard. We have officers who mans, protects the station 24/7 also. So they came in, they gave chase. Gukiri uguo muingi ni urathingatwo mundu ungikorwo na riboti igie ekwirwo aya anana ateithie borithi niguo manyitwo ringi amuaya ni ugwati kuri muingi. Because we work together, security involves all of us. So should they get information that there is one person who escaped, or all of them, will be more than glad to get information so that we can rearrest them. Kwitukira komanda wa borithi borithi maugite megutigirira ni manyita ekwirwo acio na mambike uthuthuria wa uria marorire kuma thero cia borithi. Investigations are I may say at advanced stage to find out the real circumstances which led to this very unfortunate incident. Ngiribotera Inoro TV, Getu Wangari Maria wa Muigana. MCA wa wodi ya Githobokoni gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatũndũ ya Rũgongo James Nginya Njenga na andũ angĩ ana nĩ mahũngirwo kana nĩ mahingĩirwo rũmande ihinda-inĩ rĩa thikũ 10 nĩguo kũhe borithi ihinda rĩa kũrĩkia ũthuthuria wa thitango iria mang'etheire ya kũũraga Gerald Gachuhi marĩ itũũra-inĩ rĩa Juja. Helen Maina nĩwe na riboti ĩno. MCA wa wodi ya Githobokoni gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatũndũ ya Rũgongo Nginya Njenga, Stephen Macharia Njeri, Alex Njehia Gathuri, Elizabeth Nyambura Macharia na Julia Wambui Macharia mathitangĩirwo kũhũra Gerald Gachuhi na kĩndũ gĩtuhu mũtwe ũtukũ wa mũthenya wa kerĩ kiumia-inĩ gĩkĩ mũciĩ-inĩ kwa MCA ũyũ itũũra-inĩ rĩa Westview, Juja. Nguraro iria Gichuhi atũngirio nĩcio iratuĩka ciamũragire rĩrĩa athiaga na mbere na kũrigitĩrwo thibitarĩ-inĩ wa Thika level 5. Makinyirio mbere ya mũcirithania wa igoti rĩa Thika Margaret Kurubu ũmũthĩ kũrĩa mwena wa thitango ũhoire wĩtĩkĩrio kũhingĩra ekwĩrwo acio thikũ 14 nĩguo athuthuria magĩe na ihinda rĩiganu rĩa kũrĩkia ũtuĩria wao. So that application is allowed for 10 days. It will be mentioned in open court on 31st of May. You have a right to get legal representation if you wish to have, and the children officer will check on the children born to Elizabeth Nyambura and Julia Wambui Macharia. The children officer will talk to you in case there are any concerns about your children. Mũcirithania Kurubu aathanire ekwĩrwo mahingĩro ceceni-inĩ ya borithi ya Juja kwa ihinda rĩa thikũ 10. Mwĩrĩ wa Gachuhi ũigĩtwo mocarĩ ya thibitarĩ ya General Kago Thika wetereire gũthuthurio. Handũ-inĩ ha Inoro TV, njĩtagwo Helen Maina. Ciũngano ciĩgiĩ ũthuthuria wa mathomo ciugĩte nuthu ya arutwo arĩa marekire kĩgeranio gĩa KCSE kĩa mwaka wa 2021 maranyitire grade ya D+ a gũcoka na thĩ. Ũthuthuria wao wonanĩtie atĩ maumĩrĩra maya macũngĩrĩirio nĩ mathukuru a kwenda gũcindana na kwandĩkithia maumĩrĩra mega ĩtekũrora ũhoti wa arutwo kĩũmbe. Maciwadi wa Mũrĩithi ena riboti ĩno. Athuthuria aya maugĩte gatagatĩ-inĩ ka maũndũ marĩa maracũngĩrĩirie nuthu ya arutwo arĩa marekire kĩgeranio gĩa KCSE kũgĩa grade ya D+ gũikũrũka nĩ mwĩyendo wa thukuru ikienda kwandĩkithia maumĩrĩra ma igũrũ itekwenda kũrora ũhoti wa mũrutwo kĩũmbe. Schools and the Kenyan fraternity, we should also move away from this mean score syndrome. I call it mean score syndrome because we are obsessed normally with the mean score that we get in particular schools. And that is what drives the parents to be able to say, I can only take my child to school A and not school B. Ataaramu aya maugĩte maumĩrĩra maya ningĩ monanĩtie atĩ thukuru iria irarĩ na arutani a TSC nĩ irandĩkithirie maumĩrĩra ma igũrũ na ũũ nĩ kumana na ũmenyeri wa wĩra wa arutani aya. The Teacher Service Commission employs about 74% of the teachers in our secondary schools, with the majority of them posted to national and extra county schools. Nyondo wa mugiginyano wa arutwo irathini uria kaingĩ ũnyitaga itemi barĩa arutwo kwaga gwĩka wega, Ataaramu aya makĩrora rũciũ rwa arutwo arĩa marathoma mũtaratara wa rĩu wa kĩthomo maugĩte kwa ibinda rĩrĩa rĩtigarĩte nĩguo arutwo ma kĩrathi gĩa gatandatũ makorwo makĩingĩra thĩinĩ wa junior secondary, thirikari nĩ ĩrabatara kũnyitanyitia mũcibi nĩguo gũtigĩrĩra atĩ nĩ gwakorwo na wandandũku wa irathi o ũndũ ũmwe na arutani ma kũigana ma kũthomithia arutwo aya. Gũkĩririkana mwaka twerekeire gũgakorwo na makĩria ma arutwo mirioni 1.2 arĩa makaingĩra thukuru cia secondary. Ciana rĩu iria ciĩ grade 6 nĩ ibataire ithiĩ form 1 na atĩ CS nĩ araugire cigũthiĩ secondary school, cithiĩ grade 7 kũu. Irathi nĩ njake, arimũ nĩ atũme kũu, lab nĩ nyongerere, bado itirĩ irongererwo. Ona gũkĩrĩ ũguo arutani nĩ morĩtio gwĩtĩkĩra maumĩrĩra ma arutwo na kũiganania mathomo mothe nĩguo gũteithia mũrutwo. Aciari mamenye gĩthomo nĩ ũigĩrĩrĩki wao, ti atĩ no nginya manyitanĩre mwana mũciari na mwarimu, tondu twatigira arimu ati wira wothe ni mwarimu ukuruta ri, I don't think we'll go far. Koguo no nginya tugerie kwiyuria ati what are these things tungika cingiteithiriria aciari kumenya uigiririku wao. Gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa morĩtio kũnyita itemi nĩguo kũgacĩrithia mathomo nĩ aciari, thirikari nayo ĩkĩũrio gũtigĩrĩra thukuru cia secondary nĩ irĩ na kĩgĩna gĩa kũigana nĩguo ibote gũtungata arutwo kũringana na mabata mao mathomo-inĩ. Ngiribotera Inoro TV ndĩ kaunti-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Masi Wadia wa Mũrĩithi. Akenya arĩa makoragwo na wathe wa kuona ona kũigua nĩ magĩte na mweke wa gũtabania kĩgomano gĩa kwarĩrĩria mathĩna marĩa matũnganaga namo mũtũrĩre-inĩ na makĩria aguoka nĩ gũtambĩrio gĩthomo na gũcarania na mĩeke ya mawĩra. Nĩ kĩgomano kĩa mwanya kuona rĩrĩ nĩ rita rĩa mbere kĩrarehwo gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika. Ndũmĩrĩri ya mwaka ũyũ ĩrongoreirie gũthugunda njĩra cia gũtambĩria andũ aya gĩthomo kĩgiĩ kothi cia moko iria mangĩhĩmbĩria. Na Kate Muthoni nĩwe wĩna riboti ĩno. Mwaka wa 1962 nĩguo kĩgomano kĩa mbere kĩa andũ arĩa makoragwo na wathe wa kuona na kũigua gĩatabanirio bũrũri-inĩ wa Ngeretha. Ĩndĩ rĩu thutha wa mĩaka 60 kĩgomano gĩkĩ kĩrehetwo gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika kũrĩa mũcemanio wa mbere ũtabanirio thukuru-inĩ wa Kisii kaunti-inĩ ya Nairobi. Kũringana na abitha kambuni ĩrĩa ĩharĩrĩirie kĩgomano gĩkĩ, makoretwo makĩrutithania wĩra na thirikari na kambuni cia andũ kĩũmbe nĩguo kũhota gũcarania na ciana iria irĩ na wathe ũyũ itemi-inĩ rĩa gũcinyita guoko na gũcitambĩria gĩthomo. Tũrutanaga wĩra na thibitarĩ, mathukuru na thirikari itũ kũgeria kũmera atĩ ciana ici no ciĩke maũndũ mangĩ marĩa ciana iria ingĩ ciĩkaga. Ona haha twĩna booth kana exhibition, ona no ũthiĩ harĩa wone burana ciria citumĩtwo nĩ ciana iria citarona na citiraigua. Na tũrutanagia wĩra na ciana ici tukageria kũmarora marĩa nini maciarwo o maciarwo magathiĩ thibitarĩ magĩthiĩ kũheo vaccine kana dawa iria maheagwo marĩa nini, tukamateithia magathiĩ thukuru. Na turutaga na wĩra na andũ metagwo learner support assistant arĩa maroraga ciana ti assistant wa arimũ. Wagi wa mawĩra nĩguo ũkoragwo mũno ũgũmĩire andũ arĩa marĩ wathe wa kuona na kũigua, na koguo kambuni ĩno ĩkoretwo ĩkĩgeria gũthomithania ciĩgiĩ kothi cia moko iria andũ aya mangĩhota gũtabania itemi-inĩ rĩa kwĩrũgamĩrĩra mũtũrĩre-inĩ, kwa mũhiano ũtumi wa nguo na ũrĩmi. Mũndũ ũtarona na ataraigua nĩ hinya mũno, ona mũndũ ũngĩthiĩ harĩa nja nĩ hinya mũno kwandĩkwo wĩra tondũ andũ meciragia ndũngiuga ndũngĩka ũndũ, gũtirĩ kĩndũ ũngĩka. No ithuĩ nĩ tũgeragia kũmahe kĩrĩa skills kana ũteithio, na tũrenda kuga ihinda rĩtarĩ haraya nĩ twekire project na tũkĩagĩa na andũ makĩria ma 200 andũ mataraigua na mataraona arĩa twamateithirie, tũkamahe tools, angĩ magĩthiĩ kũrĩma, angĩ makĩanjia biacara. Thirikari yugĩte nĩ ĩkoretwo ĩkĩrutithania wĩra na ikundi cia andũ arĩa makoragwo na wathe nĩguo gũtigĩrĩra onao nĩ maragunĩka na mĩeke na kandarathi cia thirikari. In the spirit of leaving no one behind and creating an enabling environment for all citizens, whether abled or disabled, for those who are specially disabled, the government has put into place what you call AGPO, Access to Government Procurement Opportunities. And in every tenders that are given out, 30% must go to persons with disabilities. Mũingĩ naguo ũrĩtio ndũgakorwo na mũthutũkanio mĩhang'o-inĩ ya kũheana mĩeke ya mawĩra kuona andũ aya nĩ marĩ na ũhoti wa kũruta mawĩra maingĩ o ta andũ arĩa angĩ. Ũngĩona mũndũ harĩa nja na ena ujuzi fulani, onokorwo ndaraigua na ndarona, mũhe wĩra tondũ no mahote gwĩka. Ũrĩa tũngĩenda kũmũhoya nĩ kuga adjust, adjust hanini kana reasonable accommodation nĩguo at least tũmekĩre mĩbango-inĩ itũ. Nĩ kĩgomano gĩgũkorwo gĩgĩthiĩ na mbere kwa ihinda rĩa thikũ 3 kũrĩa anyiti itemi matiganĩte arĩa mekinyĩtie matanyĩte atĩ gĩkĩrĩkĩrĩrio nĩ magakorwo mathugundĩte na kwarĩrĩria njĩra cia gũtambĩria andũ othe arĩa marĩ wathe wa kuona na kũigua gĩthomo kĩgiĩ kothi cia moko itiganĩte iria mangĩhĩmbĩria itemi-inĩ rĩa kwĩrũgamĩrĩra mũtũrĩre-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV kuma mwena wa Kasarani kaunti-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Kate Muthoni. Commissioner wa kaunti ya Nairobi Flora Muoroa ni agĩte na gĩikaro na kamĩtĩ ya gũthũrima kũhĩtũkia na kũheana marũa ma wonjoria kũrĩ endia na agũri a cuma ngũrũ kaunti-inĩ ya Nairobi. Mũcemanio ũyũ ũhanĩkĩte thutha wa Minister wa Iganda Betty Maina gwatha commissioner kuma kaunti ciothe 47 gũtabania mĩtaratara ya gũthũrima endia a cuma ngũrũ na maneane marĩtwa ma arĩa othe mekũhĩtũkio mbere ya thũgũrĩ ĩyo ahingũrĩtwo. Njenga wa Mbuinũ ĩna riboti ĩno. Nĩ mũcemanio ũrĩa ũrehete hamwe kamĩtĩ ya gũthũrima endia cuma ngũrũ 102 kuma kaunti ya Nairobi arĩa maikĩtie ihoya rĩa kũheo marũa ma gũcokereria thũgũrĩ ya wendia na ũgũri wa cuma ngũrũ. Na kuma Monday nĩ megũkorwo makĩnyita report mĩthenya ĩrĩa tũkambĩrĩria rĩu gũthiĩ kwao gũthuthuria documents iria irendekana na nĩgetha mahote kũhingũrĩrwo. Na tutakuwa na membership ya Kenya Power, Kenya Railways, tuko na Kura, tuko na Kenya Highways Authority kama wanakamati, of course na ofisi yetu ngao na police. Mũcemanio ũyũ ũgĩtabanio mweri ũmwe thutha wa Minister wa Iganda bũrũri-inĩ Betty Maina kũgĩa gĩikaro na arũgamĩrĩri a ngwatanĩro ya endia cuma ngũrũ bũrũri-inĩ na kwendekithia commissioner kuma kaunti ciothe 47 marũgamĩrĩre mĩtaratara ya ũthũrimi wa endia cuma ngũrũ kuma kaunti ciao mbere ya thũgũrĩ ĩno ĩhingũrĩtwo. Tũrarongoreria mũndũ ũyũ nĩ mũndũ genuine, ena nĩ registered na Scrap Metal Council. Kũringana na mũikarĩri gĩtĩ wa ngwatanĩro ya endia cuma ngũrũ bũrũri-inĩ Evans Ng'ang'a, arĩa othe matũmĩte marũa makĩenda kũhingũrĩrwo nĩ marĩkĩtie kũrũmĩrĩra mĩtaratara na mawatho marĩa thirikari yendekithĩtie. Kĩndũ kĩa mbere nĩ licenses ciothe, number 2 nĩ mĩikarĩre ya harĩa ũrĩ kana nĩ wa interfere na wĩra wa andũ angĩ, number 3 kana wĩ mũndũ mwĩhokeku tondũ that is the most ũcio nĩ wamenya nĩguo atũmĩte twambe tũhingĩrwo wĩra. Hivyo kwa wakati huu siwezi nikasema hii biashara itafunguliwa siku gani. Yeah. Lakini haitakuwa Commissioner a Murang'a, Mombatha na Kakamega nĩ marĩkĩtie kwambĩka mĩtaratara ya gũthũrima endia cuma ngũrũ kuma kaunti icio. Andũ nĩ marenda kũhingũrĩrwo biacara mathiĩ na mbere nacio na nĩkĩo twoka na gĩkundi kĩa 4 teams. Koguo eco vetting exercise nĩ yekwo, county commissioner acokie riboti kwa ministry na Scrap Metal Council. The only thing ĩgũtigana no Scrap Metal Council ĩheane license. Koguo ndigwĩciria he gĩtũmi kĩngĩtũma tũikare mweri kana mĩeri 2. Ĩgũkũringana nĩ kũrĩ yandi ikoragwo ciĩ nene and timu ĩyo ĩna andũ aingĩ from all the sectors na kwoguo rĩ andũ o mũndũ agakorwo akĩrora a specific nĩ agakorwo na something specific arathiĩ kũrorwo. Kũiywo gwa cuma iria ithondekete barabara nĩ imwe cia itũmi iria ciacũngĩrĩirie thũgũrĩ ya wendia wa cuma ngũrũ ĩkanjwo na ĩninwo kaimana gũkũ bũrũri-inĩ. Mogarũrũku marĩa mekĩtwo rũhonge-inĩ rũrũ nĩ thirikari makĩrĩgĩrĩrwo kũrehe wathi mwerũ sekta-inĩ ĩno na mwĩhoko wa atĩ ciĩko ta icio itikoneka rĩngĩ kaimana. Ngĩribotera Inooro TV kuma mũciĩ mũnene wa Nairobi, tagwo Njenga Wambui. Introducing a new way to earn cash every time you buy airtime. Simply dial *487*2#. Buy airtime, pay for electricity or water bills for you or someone else, and get paid papo hapo. Usinunue airtime na tokens bure bure tu. Earn instantly with *487*2#. Dial *487*2# now. Tahũra mbica wakĩte mũciĩ waku handũ hahoreru wega, handũ ũrokerio nĩ karũhuho kuma iria-inĩ. Ũreciria gĩkĩ nĩ kĩroto? Ũyũ nĩ ũndũ ũngĩhinga kũgerera kambuni ya Golden Dream Land and Properties thĩinĩ wa project yao nĩyo Malindi Precious Gardens. Broti ici nĩ cia 50 by 100 na cirĩ ndagĩka 45 kuma Malindi Town na 2.5 kilometers kuma Marereni Town. Kwĩna thitima na no ũrĩme amu kwĩna maĩ na no wake holiday home. Kwĩna mathukuru nao neighbors nĩwe metereire. Wagũra cash nĩ ciringi 100,000, nayo installment nĩ ciringi 120,000, harĩa ũrarĩha deposit ya ciringi 35,000, na hau hau ũkegwatĩra mweke wa gũthiĩ na ndege kuona broti, balance ũkarĩkia na mĩeri 6, na marĩhi maya nĩ hamwe na title deed. Cera wabici Ruiru Town, BD House, koroba ya 3, kana ũhũre thimũ 0718004455. Golden Dream Land and Properties Limited, your home, your comfort. Deacon College ĩno noyo college ĩmwe tu Kenya ng'ima ĩkoragwo specializĩte na kothi cia beauty and fashion hamwe na hospitality, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte mehokwo mũno nĩ aciari kothi-inĩ cia hoteli hamwe na ũthaka. Nake mũrutwo ũthomeire Deacon College nĩ arĩ ngũrani na kuo gwetherwo attachment nĩ guarantee, tondũ nĩguo thukuru na aciari marĩkanagĩra. Macerere campus ĩrĩa ĩrĩ hakuhĩ nawe ta Kiambu, Juja, Naikuru, Githurai 45, Mwiki Town, Deacon Plaza na campus yao njerũ Kawangware 46 igũrũ rĩa bengi ya Cooperative. Mahũrĩre thimũ namba 0720 160 640. Deacon College, training beyond the obvious. Training beyond the obvious. Niĩ Zurikot ĩni hakĩrĩ kuo ndĩ gũkũ wĩra wagĩrĩte kwagĩra wĩ sawa biũ. Ngwĩraga ũyũ mũtũrĩre ũrenda gwĩbanga. Ta imagine wĩna kanyũmba gaku ga 3 bedroom master and suite, ũhurũkage ũguo hatarĩ mũndũ mũragiana, kana onawe ũtuĩke landlord. Karibu Zurikot, nyũmba cia 3 bedroom master and suite iria irĩ kilomita 4 tu kuma Thika Super Highway ũingĩrĩire bara ya gũthiĩ Maraba. Craven Estate nĩ marakũhe special offer ya 3.75 million wagũra cash, kana 3.99 million ũkarĩha deposit ya 2 million, balance ũkarĩkia na mĩeri 8. Tũhũrĩre thimũ 0710 520 520 kana 0722 109 879. Craven Estate, crave for quality. Kambuni ya Ruiru Mabati Factory nĩ ĩmwe ya athondeki njorua a mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati mĩthemba mĩingĩ na ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa matũraga ihinda iraihu na magathakaria mũgitĩre wa nyũmba yaku makĩria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ, na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ, na koguo makagĩrĩra nyũmba cia biacara na cia gũikarwo. Nĩguo gwĩtia oda yaku, tũcerere showroom-inĩ itũ mwena wa Ruiru taũni, na no tũcerere rũrenda-inĩ rwitũ nĩruo www.ruirumabati.co.ke, kana ũkenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩa ũrĩ gwa kahinda ka mathaa 72 tu. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Mwana biacara ona ĩndũ surprise mwendwa waku na kamũgũnda haha Gĩkũyũ Kamangu 50 by 100 na ciringi 800 tu, ona yokorwo wĩna haku ũreta haku na to ũguo gũkũ thitima maĩ ciothe nĩ nginyu na barabara tiwe wĩrakĩenjwo. Niĩ ndĩna wakwa ndoka gũ surprise ona surprise waku we ndakwĩra atĩrĩrĩ nĩ karĩa gagũkenia kana nĩ gaka. You know, dear, I'm so confused. Let me tell you, gaka nĩko tũrĩthakagĩra nako na ngui. Have doodles taken over your home? Hey, I need to suck your blood. Get Bolt and get your home back. Unlike other insecticides made from toxic synthetic pyrethroids, Bolt is made from 100% natural Kenyan pyrethrum, making it gentle on you but deadly on flying and crawling insects. When doodles strike, stop them dead. Bolt insecticide, gentle on you, deadly on doodles. Get Bolt insecticide today. Ithuĩ Lesedi Developers nĩtũkũreheire Woodlands Estate Phase 2 Keno Makuyu, mroti cia 40 by 90 iria irĩ 5 km kuma bara ya Keno Marua Highway iria ĩranenehio ĩtuĩke dual carriage. Tũrakwenderia na thogora wa 550,000 Kenyan shillings ĩrĩ ta offer, tũgakũhonokeria ciringi 150,000. Gũkũ kwĩna maĩ, thitima, ũgitĩri wa kũigana, mathukuru hamwe na motungata mothe ma bata ma mũingĩ. No ũgũre na wake ũtuĩke ũmwe wa ma neighbors, ũkenagĩrĩre riri na ũthaka wakuo wĩna famĩlĩ yaku. Gũtwarwo kuona nĩ o mũthenya hatarĩ marĩhi. Nĩguo kũbook gũthiĩ kuona, SMS rĩtwa Keno kũrĩ 23934. Ndauga kiugo Keno ũtũme kũrĩ 23934. O rĩngĩ gakwamũkĩra ĩno nĩ mĩtambo ya Inooro TV tũgĩthiĩ na mbere. Ann Kabare Duba, mũtungati wa arwaru kuma Marsabit, nĩwe ũhumbĩtwo thũmbĩ na gũtugwo na ngerenwa ya mũtungati wa arwaru ngũthi thĩ yothe, na agatugwo na ciringi mĩrongo mirioni oro hakuhĩ 29. Ahetwo ngoga ĩno mũthenya wa kĩmabũrũri wa gũkũngũĩra atungati a arwaru mwena wa Dubai, rĩrĩ atungati angĩ gũkũ bũrũri-inĩ magĩtabania magongona ngũrani ma gũkũngũĩra mũthenya ũyũ ta ũrĩa Wini wa Kĩmani wa Nĩ igongona-inĩ rĩa mwanya rĩa gũkũngũĩra mũthĩ wa atungati a arwaru thĩ yothe rĩrĩa rĩgucĩrĩirie ageni kuma ituri ciothe cia thĩ nginyagia mwena wa Dubai. Harĩ atungati a arwaru 24,000 arĩa mararĩ kabirũ-inĩ kuma mabũrũri 184, mũtungati wa arwaru Anna Kabare Duba nĩwe ũhumbĩtwo thũmbĩ ya ngerenwa cia Asta Global Nursing Award, na igũrũ rĩa ũguo agathukĩrwo ciringi mirioni 28,800. Award goes to Anna Kabare Duba. Agĩtarĩria gĩkeno gĩake, Anna augĩte gĩkĩ nĩ kĩroto atarĩ arota gĩa gũkũranwo thĩ yothe, na ũhotani wake nĩ ũhotani kũrĩ Kenya, Afrika na mwana wa kairĩtu, makĩria kuona nĩwe wa mbere kũgĩa ndigiri itũũra-inĩ rĩao. I also wish to humbly recognize the efforts of each and every person who has voted for me globally. Your efforts are not in vain, and I promise with sincerity that I will endeavor to do more, to be more, and to make our world a better place. Anna nĩ mũtungati wa arwaru thibitarĩ-inĩ mũnene wa Marsabit na nĩ mũteteri wa ihoto cia mwana wa kairĩtu na atumia. After having a taste of education, I decided to go back and enlighten my people through education. Low illiteracy is always associated with poor health, harmful cultural practices, especially among girls and women in the pastoralist communities of northern Kenya. Maya magĩthiĩ na mbere Dubai gũkũ bũrũri-inĩ, atungati a arwaru nĩ makũngũĩire mũthenya ũyũ na njĩra itiganĩte. Murang'a magĩtabania mũrũrũngano wa thayũ ũrĩa ũrĩkĩrĩire thibitarĩ-inĩ mũnene na kĩĩranĩro gĩa kwagĩrithia ũtungata ũyũ makĩria. Wa vijana tuna wasimu wajaribu wasome waingie kwa hiyo sekta, sio kama kitambo ilikuwa nashukuriwa kama ni ya wanawake wa peke yao. Lazima upate a nurse mwenye atakuhudumia, and that is what we are telling the community today, that we are ready to continue serving you. Hata huko mashinani, hata kwa nyumba zenu tutakuja. Kaunti-inĩ ya Nakuru nakuo atungati aya arwaru nĩ matambũrĩtwo kumana na wĩrutĩri, kwĩhotha na kwĩrutanĩria kwao makĩria ihinda-inĩ rĩrĩ bũrũri ũkoretwo ũkĩrũa na mũrimũ wa COVID-19. Arigitani nĩo makoragwo raini-inĩ ya mbere gũtangĩkĩra arwaru, na nĩ tũkoretwo tũkĩmakenera mũno, na mũthenya ũyũ wĩigĩtwo wa gũkũngũĩra wĩra mwega ũrĩa arigitani marutaga thĩ ng'ima. Na tũkerahĩra nurses marĩ othe nĩ ũndũ wa wĩrutĩri wao. Ũmũthĩ tũrenda Kenya othe mamaririkane na makamaririkana hĩndĩ ya mahoya nĩ ũndũ wa wĩrutĩri wao. Ihoya rĩao nĩ kũrĩ thirikari ĩkorwo ĩkĩgacĩrithia rũhonge rwa ũrigiti, amu kĩu nĩkĩo gĩkeno kĩao. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Winnie Kimani wa Mũngai. Baita ya bengi ya Equity ya ihinda rĩa mĩeri 3 na mbere ya mwaka ũyũ nĩ yongererekete na gĩcunjĩ kĩa 36 harĩ igana nginyagia ciringi birioni 11.86. Baita ĩno yaumanirie na ũigithia wa bengi ĩno biacara-inĩ itiganĩte ta ũkombanĩri wa mbeca iria irĩhagwo na mbeca cia njoherera. We seem to have overcome the uncertainty that COVID had brought in. We have accepted COVID is now part, we can live with it. And so it's like bouncing back to business. And we are encouraged that the currencies of the region are looking good. The microeconomic outlook, whether you look at GDP growth rate, whether you look at inflation, we seem to be very well positioned for an opportunity. It's an economic opportunity, and there is good preparedness and readiness from Equity Group. Na rĩu tũgĩthiĩ na mbere o ũrĩa rũhonge rwa nduthi rũraneneha noguo rũramererio mata na gwetherwo njĩra cia kũrũkinyĩra gũteithĩrĩria gũthũkĩra ũtonga kũrĩ thirikari cia kaunti. Ũingĩ ta ũyũ nĩguo ũtũmĩte gũtumũke ngucanio cia hiũ gatagatĩ-inĩ ka atwarithia a nduthi kaunti-inĩ ya Meru na atongoria a mbunge ya kaunti ĩyo igũrũ rĩa itanya rĩa kũgathĩkĩra atwarithia a nduthi magoti na mawatho merũ igũrũ wa marĩa mamaterebaga. Tabarĩra-inĩ itũ ya ng'ano cia nduthi mwarĩki witũ mũthenya wa ũmũthĩ Julius Karithi wa Mũnene nĩ aratarĩria ũrĩa rũhonge kana honge itiganĩte iramereria rũhonge rwa nduthi mata. Rĩrĩa ũkui wa nduthi wanjĩrĩirie bũrũri-inĩ mĩaka ya nahau gabere gũtirĩ weĩraga nĩ rũgakunũka na rwĩtĩkĩrĩke handũ hothe Kenya yarũma. Rĩu rũgĩkuĩte makiri na makiri ma atwarithia namba-inĩ ĩrĩa ĩramererio mata nĩ honge itiganĩte thirikari hamwe na aigithia, no thĩna nĩ atĩ jeshi ya nduthi ndĩrahutĩka. Ũkĩringithania ithabu rĩa mwaka wa 2017 na mwaka wa 2021 rĩgiĩ nduthi njerũ iria ciandĩkithĩtio nĩ ũkuona ũgarũrũku mũnene, kuona mwaka mũthiru nduthi itanyihĩire 200,000 nĩ ciandĩkithirio ũkĩringithania na nduthi itanyihĩire 100,000 iria ciandĩkithirio mwaka wa 2017. Nĩ thĩinĩ wa namba ĩno harĩa rĩu jeshi ya nduthi ireting'ũrĩria kuona o mũndũ nĩ aretha njĩra iria angĩhũthĩra namba ĩno kũguna thirikari atwarithia ona kana kwĩguna, ĩndĩ ikinya rĩa mageria mamwe ma kũgathĩkĩra atwarithia magoti igũrũ wa mawatho merũ nĩ rĩraringa ihiga. Kaunti-inĩ ya Meru atwarithia a nduthi marehĩtire kũng'ethanĩra na ũtongoria wa mbunge ya kaunti ĩyo kĩũteti angĩkorwo nĩ mangĩrahĩtũkirie mawatho ma gũtũma marĩhagĩre magoti ta gũpaki nduthi, watho wa kuga o mũndũ akuagĩre ruti yake gatagatĩ-inĩ ka mawatho mangĩ marĩa maracokire kwaga kũhĩtũkio. This bill was published in May 2020. These are 2 years ago. But it came yesterday. And of course, there are some areas that were juicy about insertion of the circles of the border in the law, which is very wonderful. And we are very, very many people who are coming to witness this. But inside that, because the devil is in the details, it is stated a border will be restricted in a certain route. It cannot go beyond that. Hiyo msaada ambayo wanasema wanataka kuleta kwenye bunge, hiyo itatuumiza. Juu tuna uwezi beba kutoka hapa mpaka Kigene na shilingi 50, alafu ukiambiwa ukipita hapo unalipa fine. Hiyo itawezekana. Tulionelea si vyema kwa sababu mswada imekuwa hapa kwa bunge, labda kuletwa siku ya mwisho ama siku moja kabla ya siku ya mwisho ya kufunga bunge letu, kwa sababu mara nyingi hiyo ama hiyo sheria tungekuwa tunaikimbiza ambayo ingekuwa mambo haikuwa isaidie mwananchi. Na kuna yale pia petition tuliweza kupata katika wale viongozi wa bodaboda ambaye hawakutaka. Na ndi twekirwo miankari na nubikibiki ciojorire bamwe be barika bariuga tubakamate inya kibau na ndio kamata kibau ri waringwa baini kibau na ndi na chiringi nye atuginyo kuringwa baini egana wiki anjara mondo kaire na maguta ni ujaitirie. Ngucanio ici ciũkĩte thutha wa ũtongoria wa kaunti kuona rũhonge rwa nduthi no gũkũra rũrakũra Ĩndĩ rũtiracangĩra ũkũrũ-inĩ wa ũtonga wa kaunti ya Meru na hanene. Ukiangalia saa hii tuliweza kuleta mswada hapa bunge ya kuwa waive ama kucaution wale sekta ya bodaboda na wajakuwa wakilipa for 5 years kwa sababu ya economic reasons na pia COVID. So tuliona ikiletwa pande hii labda wataanza kutozwa ile levies na ilikuwa untimely. Hawa wana bunge ambao saa hii bado tuko hapo, hatujui kama itapitishwa ama itaangushwa, na the most likely ni ipitishwe. Nao watajua ni sisi tuko mashinani. Kila kitu akitikia mswada upite, itabidi sisi tumwangushe kwa siasa ndio ashughuliki na sisi. Ni kama hata tukiangalia sisi kwa kampeni yake hataki vijana wa Nduthi washughulike na yeye, inabidi sasa tumtenge. Kama anataka kututenga ndio hiyo sheria akituwekea itabidi tumise. Jeshi ya nduthi ĩrauga ũritũ wa mũtũrĩre ũrĩa ũmang'etheire o kuma kwambatĩra gwa thogora wa maguta na indo cia mahũthĩro kũrabatara mũndũ ũkũmahe mwĩhoko na kwagĩrithia wĩra wao mbere ya kũmereria mata ũingĩ wao. Kazi yao ile wanakimbilianga ni pesa. Unaona ile nini inasemanga kunyakua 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 kunyakua. Hiyo ndio kazi county iko nayo. Sana sana hii yetu ya Meru County sasa ikifikia hapo iko na hiyo story ya kunyakua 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 kunyakua. Na sisemi hivyo kama naogopa, kama inyakui hivyo kwa nini ningepeleka msaada kama hiyo bunge, mswada kama hiyo bandara ituite sisi, alafu tukae chini na tuongee. Mambo mingi ni ya kukaa chini na mnaongea mara moja tu. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Julius Kariithi wa Munene. Ngatho cia mwanya muno makiria ni gwitikira gukorwo mitambo-ini ya Inoro TV, na hau niho turatirihira mutamburuko witu wa muthenya wa umuthi. Ngatho cia mwanya ni gucagura ceceni ya Inoro TV makiria na gutwihokera ndagika ciaku muthenya wa Thursday kana tiguo muthenya Thursday, na nio tukoragwo na thimo. Ndĩrenda gũkũhe thimo itũ ya muthenya wa umuthi yugaga gĩthũmba gĩtirĩ mũrimũ wa ngoro. Gĩthũmba gĩtirĩ mũrimũ wa ngoro. Nĩtakuga atĩrĩrĩ, mundu utari kindu, mundu thiaga, mundu ungikorwo ni arabatara kindu kuri we, ni gukuhoya arakuhoya, ona ungimwikithia maundu maria mothe ugwika, atinde ngĩti-inĩ yaku akĩringaringa, ndangĩgĩa na mũrimũ wa ngoro, ndangĩrakara tondu ni arabatara kĩrĩa we wĩnakĩo. Gĩthũmba gĩtirĩ mũrimũ wa ngoro. Wakorwo wĩ mwanake wahota gũtinda ũrũmĩrĩire kairĩtu rĩngĩ ũguo, tondũ rĩngĩ ũkĩrĩ na hidden agenda ũgĩtinda ũgĩkarũmĩrĩire, brother, ona ũngĩgerera mĩtaro-inĩ gakoya nduthi, kwa gutiri kindu kiuru ta andu a nduthi thikũ ici, na no wega tumana ng'ano cia andu a nduthi. Rĩngĩ wĩ mwanake ma wetereire kairĩtu gokĩte ũguo kona kanda ya nduthi yoka hau mbere gakore nĩ ũrathi gakahamba nduthi. Andũ a nduthi roragai kana hihi kũrĩ andũ megwĩkĩte. Koguo mwanake ũcio ndangĩgĩkĩrakara mũno tondũ nĩ gũthũmba aragĩthũmba wendo wa kairĩtu karĩkũ kairĩtu kau. Na nĩ wega andũ mamenye thimo wega, tondũ kuri andu wahota gukora mundu urenda kuhuthira thimo handu kona ringi muthuri ta riu he muthuri njui muno witagwo Fish muthamaki na ni etaga General Theodore mena kanda ingi yetagwo Jonatus Gikonyore. Riu ni andu mendete kuhuthira thimo muno, no riu he handu marathire maracina tondu riria mararugamire mundu akira ku introduce, tondu mundu ni arenda kuhuthira thimo na oneke ni oĩ Gikuyu. Riu mundu gwitwo Fish araugire ati muthuri aikarĩire kĩhĩĩ, muthuri aikarĩire kĩhĩĩ onaga gĩtĩ mũtĩ igũrũ, na ũguo noguo tiguo thimo ĩyo yugaga. Yugaga atĩ muthuri aikarĩire gĩtĩ onaga haraya gwĩ kĩhĩĩ kĩ mũtĩ igũrũ. Rĩu ũyũ ũrakĩhĩngĩcania arauga atĩ muthuri aikarĩire kĩhĩĩ onaga gĩtĩ mũtĩ igũrũ. Mũtari witũ na njĩra ya ciĩko nĩ Njoki wa Shakti, njĩtagwo Ken wa Kũraya. Ngwendithĩrie ũtukũ mwega na ngũrikanie we wĩ mũndũ wa bata. ĩrĩmagwo nĩ mũguongo wayo. Mũndũ nĩ aciarirwo na talent yake, gũtirĩ kĩheo ũtarĩ. Mũndũ ena moko, ũrĩa ũtarĩ na moko Ngai nake akamũhe rĩngĩ magũrũ. No hũthĩre magũrũ makwa kũrĩa, kũnyua.